Nĩ thikũ ya kerĩ kuma rĩrĩa Edwin Mũkua ithe wa ciana igĩrĩ atharĩkĩirwo nĩ Nguu itũũra-inĩ rĩa Nguu taũni-inĩ ya Nyahururu na gũthiĩ na mbere na kũhonia nguraro njũru. Mũkua agatucorera mbica ya ũrĩa mũtino ũcio wahanĩkire hwaĩ-inĩ wa Jumatatũ hĩndĩ ya kũnogora mwĩrĩ marĩ na mũrunawe David Kipkoskei ũrĩa ũramũhonokirie kuma kũrĩ nguo icio, gũkũ akĩũria thirikari kũrũgamĩrĩra marĩhi marĩa aramũkĩra thibitarĩ-inĩ. Kajaribu kukimbia inanifuata mbio, so ikaniweza nguvu, ikaniattack, ikaniuma hapa the left hand na kifua, na kwa sababu iliniuma at the same position, so meno ikaingia kwa kifua karibu na roho, halafu na bafu kutoka chini. Kũringana na marigitari arĩa maramũrigita, Mũkua nĩ arabatara gũthamio kuma thibitarĩ-inĩ wa Rifaro na gũtwarwo thibitarĩ ũrĩ na macini cia kũrigita mahĩndĩ ta ũrĩa ndagĩtarĩ Reikesesi aratarĩria. Currently the patient is stable and we are hoping to refer the patient for further management, orthopedic management, because of the fracture. Afitha wa kũramata nyamũ cia gĩthaka taũni-inĩ ya Nyahururu Gabriel Keo augĩte ciĩko cia nyamũ cia gĩthaka nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene na kũria mũingĩ gwĩthema na rũĩ rwa Ewasonyiro nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka. Shida hizi zote zimeletwa na kwamba makao ya wanyama yamekaribiwa sana na makazi za watu. Hivyo ni kumaanisha kwamba ni wanyama wanakula pamoja na ng'ombe zao na wanaenda tena mbali sana na mto kwenda kutafuta vyakula, na hapo ndio wanapatana na wananchi. Kwa hivyo tunaweza kusema in general kwamba there is a lot of encroachment ya community into wildlife habitats. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.